Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ngũĩ iria ciĩrĩga kũgũmĩra igongona rĩa ũndũire rĩa Maragoli kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa nyanake iria irerĩkana inyitaga mbaru Musalia Mudavadi ciaugĩrĩirie na kũhamũrithia minista wa maĩ Eugene Wamalwa maitho-inĩ ma mũtongoria ũcio wa ANC Musalia Mudavadi. Wamalwa augĩte no mũhaka Mudavadi acũnge mũhera nĩ ũndũ wa kũruta ndũmĩrĩri ĩranyita mbaru gĩko kĩu, thutha wa Mudavadi kuga nĩ kĩonereria atĩ mũingĩ wa Vihiga ndũrĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Wamalwa. I urge my colleagues who try to hijack an otherwise purely cultural event and turn it into a NASA event and turn it into a Maragoli and show the Bukusu delegation that I had led right from Bungoma and Trans Nzoia that they were unwelcome, to really realize how wrong they were. And as much as I've accepted the apology from the elders, I have not accepted what Musalia said. Wamalwa augĩte nĩ amũkĩrĩte mũhera kuma kũrĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Luhya, no ĩndĩ ndarĩ aramũkĩra mũhera o wothe kuma kũrĩ Mudavadi, agĩkinyĩrĩra kũhamũrithio gwake nĩ kĩonereria Mudavadi nĩ aremetwo nĩ gũtongoria rũrĩrĩ rũu, na ũguo ihinda nĩ ikinyu ũtongoria mwerũ woe matamu. I'm not just speaking about supporting the cause of Luhya unity by word, but by deed. And when we go to the village ya Musalia, the person who's supposed to be a spokesman of all Luhyas, and he cannot speak for the Bukusu delegation that came to celebrate Maragoli culture, then I can no longer recognize him as a leader. He has failed, he has been tried, he has been tested, and he has been found wanting. And we are telling him he should forget our support. Na 2022 atoe jam, tunarudi uwanjani. Yes. Mwena wake mũmbunge wa Ebuya ya ithũĩro Dan Wanyama augĩte gĩko kĩu kĩarĩ gĩa gĩconoko na nĩ kĩeha kuona Mudavadi akĩgeria kũhaka ndoro arĩa matũrĩte mamũnyitĩrĩire gĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.